Ngari ndĩrĩ ona itata ona rĩmwe rĩa maguta. So international market ĩngĩcat tũngĩtwarithagia ngari. Ithuĩ nĩ tuona ruo. Tondũ ũmenye maguta, ndakwĩra atĩrĩrĩ, marehagwo nĩ private multinational organizations. Andũ acio marehe maguta rĩ, nĩmo matũcambazagĩra. Ona ithuĩ enyewe tũthiaga kũgũra kũrĩo, tũgacambaza. Na nĩkĩo EPRA nayo ĩkoragwo ho, na nĩ wega kũ give credit where credit is due. Ũmũthĩ korwo tũtikoragwo na EPRA, andũ mangĩona thĩna mũingĩ mũno. No rĩu EPRA nĩ ĩhotaga kũmenya atĩrĩrĩ, kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, kũrĩa nĩ tũĩ ũrĩa mũgũrire, wongerera mbei ya kũrehe rĩ, na nĩtũramenya. Margin yanyu nĩ cigana ũna, koguo mũtigakĩrie kwendia mbei cigana ũna. So EPRA is integral. Niĩ nĩ njugaga give credit where credit is due. Na EPRA ĩngĩehera thĩinĩ wa Kenya, tũngĩona thĩna ũtahana. But all said and done, we have a duty kũ realize atĩrĩrĩ, in this country, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no nginya tũkũrie indo ciĩtagwo strategic reserves. Ũmũthĩ thĩinĩ wa maguta thĩinĩ wa Kenya, kũngĩaga, kũngĩgĩa international issue thĩinĩ wa corridor iria irehaga maguta, ta kũndũ twĩtaga akina Suez Canal na I'm forgetting that ka nini ka kavi karĩa maguta mokaga makĩgera na harĩa Iran, kũngĩgĩa thĩna gũtuĩke meri itirauma na kũu rĩ, we only have less than 20 days cia gũ survive thĩinĩ wa bũrũri. Reserves citũ cia maguta is less than 20 days kũngĩtuĩka gũtirĩ meri ĩroka harĩa. So the Ministry of Energy, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria mũno rĩ, iniĩ ngĩũrio, na nĩ ndĩciragia ũguo thĩinĩ wa maguta mũno rĩ, if we had people who are progressive, mũndũ areciria ũhoro wa energy security, tondũ is a national security issue, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩaka indo ciĩtagwo strategic reserves, atĩ tũgakorwo na tũnginya twake na mbeca citũ. Mabũrũri macio matwendagĩria maguta rĩ, meragwo kai harĩa Mombatha, makaheo mũgũnda, makerwo akai matangi manyu haha, mwendagĩrie maguta manyu kuma haha. But when you are doing that, already nĩ mũragĩa kĩndũ gĩtagwo security. Security. Ketũranie ũhoro wa Ceceni hakuhĩ nawe.